no akorwo ni makivangite tondu dide igwe manereere kana gukabea no statistic cia thukuru iria ingikorwo inandu reke twirorere tuone uria mandi gugathi no ndirona gatamangira roriri ona kungithi kiumia ya kathatu no makorwo meshua ate thukuru ni ciatuika prepared na andu aria moima kuo ni marutwo guiguaga andu makiuria umuthi na maikarite thukuru meguthiiku ndaigua andu makiuria uguo thuru amemerekia koguo riu warora ukona ta andu maratukanirwo na ungiririkana message ya kuga thukuru itikabingurwe yokire thaa mugwanja cia utuku andu aingi mari matwarite ciana ciao ngari-ini na imwe ciakoretwo ciakinya Nairobi ruciini gwikamenyeka thukuru itirabingurwo maundu ni mendaga gwikwo na mutaratara mabana andu marenda ũteithio tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie mũcimua nĩ ũhoro tũcoke harĩ mũrutĩri wanjĩra wĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrabanga thĩinĩ wa mũcemanio ũcio na kamĩtĩ ĩno ngwĩhoka ĩna listi ya andũ arĩa manyitagwo ũgeni mũndũ ena igongona nĩ akĩnyitanaga ũgeni hihi nĩ atongoria tarĩ kũ mũnyitĩte ũgeni tũba atĩrĩrĩ ũgeni tũtirĩ tũranyita mũndũ ona ũmwe tondũ gĩikaro kĩa arimũ gĩtikinyĩte no no tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria no tũrathiĩ na mbere na kũgĩa na mĩbango na nĩ ma nĩ gũgakorwo na andũ akwamũkĩra andũ magĩkinya na kũmonia kũrĩa mangĩikara mĩbango ĩyo rĩu nĩ bĩndĩ ĩ igũrũ biũ na kwoguo wee mũtongoria ũraigua ngĩaria akorwo nĩ ũrenda gũka reke tũmenye na nĩguo mĩbango ĩgacĩre na we ũreciria atĩ gwĩ kĩndũ gĩkagayo rimuru tũkagaya ndeto njega na tũkagaya o mũndũ akagaya meciria make na nĩguo twatukanĩra meciria macio tũcerie njĩra ya gwĩteithia nayo koguo kwĩna andũ mareciria nĩ gũkagayanwo ndĩreciria kũrĩ andũ arĩa mangĩenda gũthũkia mareciria ĩta mangĩra andũ kagwĩ kĩndũ gĩgũthi kũgayanwo tũkagayana ndeto njega koguo oka nĩ ũkainũka wĩna ciugo igĩrĩ ithatũ njega ũngĩtwarĩra andũ arĩa ũtigire mũciĩ no nĩ mũcemanio wa mũndũ kwĩyendera koguo nĩwe ũkerehe wĩkinyie na wĩcokie ũke twaranĩrie mũcemanio ũyũ wĩna mwahũ kwĩ mwahũ ũyũ wa Azimio kwĩna atongoria Mount Kenya Azimio kwĩna amwe a Kenya Kwanza mũndũ wothe ũraria rũthiomi rwa Gĩkũyũ na gũtira ũmũthĩ tuma na mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa kũbarĩria akorwo nĩ wona ĩyo nĩ wona ndicũ akĩaria na nĩ areyaria kũigana wa UDA no akũige mũcemanio-inĩ ũrĩkũ twĩna andũ angĩ aingĩ matarenda kwĩanĩrĩra no mũigĩte nĩ magoka mũcemanio niĩ ndingĩkwĩra nĩ mũndũ ũkeharia mũndũ yagĩta mũkristiano gũtĩ mũndũ mũrigĩrĩrie gũka thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ no gũtĩ mũndũ wĩna special invitation ona niĩ itakĩrĩ na special invitation na tũnyite wega atĩ mũcemanio ũyũ wĩtanĩtwo nĩ atongoria makĩria ya 30 atongoria akuma Mount Kenya na wenda gũkorwo wĩ thĩinĩ wa arĩa maratabarĩra mbere ya mweri icio ũko tũ join ũka ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa marathondeka mũcemanio tũtibingĩte ndagĩka ĩmwe tu wĩre Mũkenya kaũndũ nĩguo ngũrekererie ndagĩka ĩmwe tu no ngwĩrire mathĩna marĩa twĩnamo tũrĩ andũ a Kenya na makĩria andũ a kĩrĩma mathĩna aya nĩ ithuĩ tũgwĩteithia ũkai tũcire ũkai tũrĩkanĩre na twĩ Kenya yothe tondũ twathondeka twĩ kĩrĩma tũgũcoka tũthondeke twĩ Kenya gũtĩ mũndũ ũngĩ ũgoka gũtũteithia nĩ nawe ũkai twĩcirie na tũmenye atĩ tũngĩaga gũthondeka njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ itarĩ ndundu rĩringagwo na njũgũ memwe ũkai tũcire thank you mũno Martha Karua nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya nĩ tũkiuma na kahinda kega na ngwĩhoka nĩ twacokia imwe cia ciũria ciaku mũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa Limuru 3 mũndũ wothe ũrakĩenda ũgekinyia gwĩciria nĩ acokie ciũria icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwa ndagĩka ĩno